nie kuragwo na mutumia wake ahuragwo agaikara thikũ igĩrĩ atekuona. Yes, ne mama brother ne anyuaga cohi na ne anyua muno, but kwĩ mutumia uyu we akiona mulevi obatie kuhurwo oragwo. Ithuĩ turona mũrũ wa maitũ twendete our only brother. Rĩu ningĩ nĩ mamamuhũrĩte na maramuhũrire na mũriũ wake wa form 1, maramuhũrire na mĩatũro mũtwe ena ndumo 8 na twamuria nginya thoni ndari aroiga ati ucio nguhura njurage ni mundu useless. Na hindi yo ri aramuhurira ogwitu tondu ti kwao, ti mugunda agurite, ni haria my brother akigairwo ni aciari akwa. Tumuingate na njiarwa ciake kana twike atia no anyita kaju igetwa pastor gai makoyo gucia ni maono. Hi, Pastor Paul. Maono. Akajuge atiriri. He handu mundu atagikiraga ukagia githikwo. Sure. Ukagia githikwo tukendo na igira ya muci. No na koti your brother ko no mugikuyu. No thi no muteithie. Ona ko andu niki gituma matengere hindi ya mutumia hurwo na tuega ona mutumia hurwo. No kona mutumia ngihurwo andu ona gicagi kigimana giguka. Yes, nigukitikira hihi ndaki na hinya ta muthuri na ndikuga ona mutumia na agirwo ni kuhutio. However, ona muthuri angikahurwo tondu undu athuri macokete kuhurwo muno especially maria riu. Na athuri angi magokira mundu na kinya spinal injury. Wageciria guire muriu. Gwiciria kesi twathomiria mundu waguire oikirio stairs ine ndirikanaga. Ngakiuria atiriri mugeterea muthiage kumuona hospice ndire akionjirio kana mumuthike na ni oiga wega inyu muona brother yanyu mutumia ndonaga muthuri wake ndonaga ithe wa ciana ciake ndonaga mundu endete koguo no agerie kumucokia njira to atumia ni marungaga andu onaga thu akona kihuthiri ni ko ni my brother ore koguo na ndigukuhithari bona gatonye ngore ena miatoro emoshete na morio ena ndumo mutwe mutigikaga ko. That is the end of it. Eke to musevu mugege atiriri in-laws ni maraigatire so and so na ndingiki ko uguo ni guthi gwa civo fuata sheria thi gwa civo ndeto no ni report okinya kwa borithi ni kuoyo obi namba hede ogu ni oke aigato ni civo ona inyo murugamiririe fuateni hiyo sheria. Okay. No igwa ne ndori karoiga uyu ni mundu useless igua tondu ne akinywa johi. Of course gukinywa johi ningi to wega ni andirega no wega no riu ona ti justification ina bwati ariwa awiga nguhura njurage no na ni already ni atakari ano cigo ci hinya mbona gatonye cigo ci hinya. Sawa, mataro ni waheo tugithie na mbere na messages. Is it normal muthuri kurumirira house girl wanyu akamuigira wira? Ndafutira mwiritu ucio tondu ni oigite ati ni ndoigite ndagathie off Sunday, akiuga we Sunday no nginya thie off. Ndina mahatha na hindi iyo mari anini uguo ni ndabataraga uteithio muingi. Alega guthie off ri my husband akoiga atiriri muhe off weikara na ciana ciaku Sunday, na akoiga atiriri kae we mwiritu akorwo na koma igana tondu ni akoragwo na ciana Monday to Saturday. Nie ngimubuta ngiandika ungi kumbe amwethire akimwira ne nie moru akimwigira wira wa kwendia perfume. Ni ndiramuritie aranjira uguo niguo ndekire tondu wari unreasonable na mwiritu ucio turutire wira miaka 6. No unreasonable ha pastors na mutumia na mutumia unreasonable ni Kenya bejegeta mutumia Pastor Julius ne kwage na mutumia unreasonable mundu mutuige nake miaka 6 rike watendaga ofu akagutuika usgalage gutuika machini ara mwana ogwero muthuri Monday to Saturday a week we Sunday tudo geda thia kahihie karera na tuire Monday kari machini kena moko extra dobe ikare hawo no body na ciera ciaku ogwa tuire nogete kyo kuna tona tuga body na iretu tondu the mothers are too tired ona waiga thimo kando oya ciana uguo muthuri ekire ni sawa full stop. Okay, gajiwe Pastor Julius kuri andu mangeciri ha kuigirwo wira no hohe kuma ndeto nyingi no menya kindu kimwe ri ngwisha ni tuonaga andu magithie retire kana mundu akiuma wira handu akaheo ga package
muthuri uyu package ira hire muiritu miaka 6 wa kumuruta wira ri ni wira muigire and of course interpretation ya ndo igire tondu airetu a wira ri I think twina mentality yakwa kumarora tari aruti a wira tondu that's the beginning no tore ugikona driver kana mundu wa mugunda in fact he mundu mujigwa wa mugunda wa rutite miaka kundu agithia giakirwo nyumba gwake ni family iyo kiria muthuri haria ahiteirie ri no derire mutumia no menya no wire mutumia ni dad decide tondu ni wafutie muiretu uyo ri ni ukumwira you know watu ashida ni watu ashida uge ni dad tondu ni ndonire ni weka ugu ri ni dad decide gwikona na you're not changing my mind kana number 2 ri eko ugu amuigira wira ndokire akira mutumia no menya ngia mwire tiriri uri urekire was unreasonable and this is what I thought ni gwithema bara no bado no ikumukora riu gakiuga atiriri muthuri ndahitirie okay tondu truly onawe gatonyo ngiruta wira guku na menya twacima maundu maingi muno ungiruta wira guku na mundu ni akwendete ri na ni wona no menya maita maingi turoraga mundu mahitia ma muthenya umwe na mutumia utikuhitia hitia ko ni kuyari wiwe ni araigirwo wira ri no ugia atiriri uyu muici uramuigire wira niki no muiretu ni kindwe gwitagia right yake either guthie kanitha kana gukihuruka gakiuga muthuri ucio ndahitirie o haria hitie ni kwa kuga ni ekongu no menya riu ya discover later kegwire ya discover later obvious okugirwo maundu maingi muno na ni njui atumia re mathikiriria ri that is the same thing they would think na no tawe riu gacokia kiuria mwene-ini wa muthuri assuming muthuri waku ri ni urari na dereva umuigate we muthuri ucoke uwe mutumia na amuigire kawira handu ndugwiciria kaundu ni ugwiciria haha hena kaundu gathia na mbere kugi atiri undu wothe ugwikari onoko ni ukorwo wina bara litari ona kaba ku establish na kanuka igatiriri uguo rekire ni unreasonable na datu atiriri ta mundu kana ni ukomera ka ndugwitikira nani ni dadi saidi muiretu uyu ri kana mwanake uyu ri ni tukumuhega package ga kuma wira uyu niguo hote ku establish so the no munene ha no lack of communication tondu nducio mutumia angikarathi aikare kahinda kaingi atiria giciria ri eventually ukaimira na undu umwe mwina relationship na mutumia ucio ndukamu convince Julia kiuria ithe wito awetike Ibrahimu ri eto ne Ngai uria turaga muoyo ri akimuga akaruta Isaka sacrifice ri neri nyina amenye haha ne kugia bitika amenye haha mabitikere guka ona no hiyo na we mwenyewe aigwo nyumba kana guthwo pani ya mutwe kana kimwana gitwaro gwa tata wao Kanani he maundu reke njuge atiriri hiyo ni akiona atiri ndikwenda kuhitiria Ngai na amsure ndeto no yamenyekire ndiwe nikienda kumenya athiaga nyina ni ndrohetwo ni baba Ngai gĩgũthecwo na kahiũ tiga ng'ondu ĩrokire mũraika araria rĩ na atigiri hanini ũyũ baba nĩ mũragani ũyũ tiga tũtayagwo hau rĩ ngwĩciria kwa Ibrahimu he thikũ igĩrĩ ithatũ gũtatatĩkire tondũ nĩ Ibrahimu aigua mũgambo ti Sara ona kĩmwana gĩtiraigua mũgambo oyo gakĩĩra atĩ ithuĩ tuonire ng'ondu koguo rĩu no imenye ona mũtumia ũcio ngoro yake nĩathecirwo na hinya mũno he maũndũ mũtũrĩre-inĩ instructions Ngai angĩkũhe no menye mũndũ nĩ mũndũ ũmenye no instruction ndamba ndamiga haha rĩ no ĩkũregwo mũtumia ũcio gĩkaingata mũirĩtu ũyũ hau niho ndĩraiga rĩ ngoro yaku ĩ theru ngoro yaku atĩ ũndũ Ngai angĩgũtetera angĩamwĩrire nĩ ndathiĩ kũigĩra nyina wa ng'ania wĩra rĩ nĩ ngũmũhe wĩra perfume ona nĩ tuge na higo capital angĩkũra miaka ĩyo yothe na mũndũ very dedicated na ingatwo athiĩ akarie nothing tondũ kũnĩoka mũcara ka hĩndĩ ĩyo ngwĩciria agĩtuire itua rĩa Ibrahimu Sara tondũ no arĩkĩmenya nĩwe kiugo kĩmwana no gĩagĩũka ũkĩra Sara akĩmenya ũrĩa gwĩka na arekire wega gamwĩrire ũma rĩu ĩ mutumia ngenda kuga he ndũgũ rĩ no hakoguo hena ndariri ingĩ citwaranĩte na mbemwe ndariri ya mbere nĩ maheni mundu angĩũka kũhe maheni ndiekire ũguo ambe agakana ũkamenyaga ũyũ namba igĩrĩ hĩndĩ ĩyo arĩ gũkũ rĩ he ũndũ wonaga namba ithatũ mũthuri ũyũ rĩ nona akĩhiũka na hau no nĩ akĩmenywo nĩ hakĩigĩte perfume ahiũkaga na hau maita maigana
tondu wendo ri nigucagiriria mundu koguo nengiga ona by then nikio nyanaga ocata ndo ahiuka na hau number 4 wigo matiganire muiritu uyu muiritu ni independent eke ngai amu promote ingi kwira atiri mutumia tono oria kiuria itikiria ngoro yaku ihone na hindi ingi ndukanahe kirathimo ni ngai takia muiritu ucio to matiukaga uguo urekio uguo tondu ya being unreasonable we mutumia agakurutega Saturday na Sunday niki Sunday tondu kambuni ni muhete off kari wewe oh yeah na no thiku ici ni kuri andu marenda gutuika aciari remote aige muciari no mawira maingi ni gwikirwo ndirekirwo ni itondu na tubaica tunini on hakuhi wandika mundu wa gukuongithiria mwana hakuhi wandike mundu wethe ugagikire kugutara the challenge ire iho ri ni kuiga wira no me ni ho juga ati no me riu iyo ni kindu kigiathie hau ni ongucia mutumia arona hena uritu tondu aiga ni amuigire wira no menya kuigira mundu wira that means ni mwacaria handu ni mwacaria stock ona ni mwandikithia ritwa assuming etagwo Wangari perfume ni handikithio riu akara process ino ri kai hena ndugu tondu maita maingĩ uko ni kambuni ri eneanaga package kaigathi wicaririe kuri ogwika riu go hope ti ugu araiga tondu also that one no god in athina tariu jigwe Pastor Jane ni arumirire mundu ni amuhe ga package no mathi macaria ngari na majiria na nginya mathi gucaria stage haria rithiumaga ni ngwanjiria kura atiriri haha hena kiundu beyond agikorwo ti uguo ri ni obeca ni irwo ri okwa mwirire caria kaundu kari ungika unjire ne exactly agikorwo hau ni sawa no agikorwo ni handu turaigua nginya niwe wacaragia kuria gugikwo atiri ona ni hau no ngodi na thina naho okay so maybe the process here they are established no gaiga the same time no gugo tondu ya Abraham ni njega it's a very good example he maundu mamwe ukuga no geka no leta mundu ucio arikurora akaiga atiriri ni wanjirire tondu kiu nikio riu mutumio no menya ni gwikara thia njire gwicia maundu maingi muno no ngemuire atiriri uria ni ndara decide kumuigira wira perfume na kugie na ngui guti gukona leta ni guguthira okay tugithie na mbere kauga example wa hena Pastor Jane ya Ibrahim gwiciria ona moima kirima-ini hawenda kutira kimwana giki igongona ri ndigwiciria Sarah ever ni amwitikiririe gukana korwo hamwe na mwana uyu wake gwiciria ona ndamatigaga thutha ndangĩmũtigĩria wendi akwe trust ni athirie wendi akwe kae ni kuruta mwana igongona niguo bethe gwiciria mwanake era gwaca ona mwanake anaga ithe akora no imagine hinya wa Abraham we ukinyita kimiona kia miaka 14 no gakioha wega wiki tondu I'm very sure Isaac ni arigirwo kana ni akiringitwo no urigwo kana tonga inenda gukugeria ri no akwa hinya utari wa kawaida kana kiamba kiguthangia ta hanini kana korwo makiguana no metari he kairitu keragwo by iguana unjuraga he muiritu no kongererwo ni kirathimo no kone akihene he undu no menya andu acio ri Abraham ri maimite kuma ruriri rwetagwo rwa hoyaga mweri na nimeka ma sacrifice macio maciana muno gacoka ngarora story ikoragwo ya mundu etagwo Jephthah wathire kwihinga gana kukirima-ina gicoka ri akiuga kiria ikandunga nikio nganeana kairitu gagiuka in fact muthuri ucio akigwa ihoru muno no leta kairitu kamwire atiri baba uria utwite gwika ri ika yes koguo ni akarutire sacrifice no ko ni hai na relationship te mwana ni etikitie ngai wa Ibrahim muno Isaac akorwo ni uguo kana igikorwo ni kiundu kia speed yatumaga Isaac ero kumuhithukira rimwe kwa Ibrahim waginya uyu gakorora uguo ni ohiro mundu guthikura ihu uguo maguru ene kana ni mathaka wrestling yakigeria testing kona wacha nikufunge nione kageria kama ani kone mutheri kamwehoka haya tugathie na mbere na ciuria actually tutanathie na mbere getobe tutithie o ndagika imwe wakinya thainya mitambo-ini ya kameme kayuka mwingi Jumatatu nginya gatano. Good morning.
Karibu sana mitambo-ini. Na ningetwa Gathemba Mwenyewe. Mutaikinya Kingpin Himself. Shajamoka. Kumbuka tukiangalia sinema ndio uweze kuelewa vizuri. Alitisanga handshake mara ya kwanza. Na kila mara akipata handshake kama mkate nusu anaenda upande wa wale wengine, anatuacha kwa mataa. Kwa jina yake ni nani? Ni Kimoda AKA Demilaye. Jumatatu nginya gatano mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi. Nibs Technical College. Nibs ne brand itekete muno tondu wa wirutiri witu hari guthomithia githomo kigashiru. Wirutiri witu hari guidance and counseling ni murumu. Goko Nibs Technical College ulina mweke kujoin September intake kothine ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. September intake nerathie na mbere. Tusherere campus shitu. Nairobi campus, Thika Road campus, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 39. Mathaa ukimenyithio ni Food Fiti. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarugira family yaku ni harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga, tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu, no ũruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio, ni wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Mwigariko wa Kameme Kayuka Mwingi iharo-ini. Na mashte kirafu kerigi ya gathe iguru ya mufira wa maguru gũkũ bũrũri-inĩ Tusker FC nĩkĩanĩrĩire mbũtũ ng'ima ya athaki 11 arĩ nĩ hamwe na athaki erũ arĩa mandĩkithĩtie kĩmera-inĩ gĩa thũgũrĩ wa athaki, na nĩ squad ĩrĩa ĩgũtungata kĩmera-inĩ kĩerũ kĩrĩa gĩkũhũrĩra cuka weekend. Tusker ahotani maita 13 a ligi ya FKF Premier League makĩrika thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũhahũra imeha batano-inĩ yao ya mbere ya kĩmera na Sofapaka Wetoto Bamongo Jumamothi ino Kenyatta Stadium mũciĩ wa Machakos. Muthaki mwerũ kĩrabu-inĩ gĩkĩ arĩwe mũrangĩri wa mĩgenda Mbeya nĩwe kipa Joseph Chuka egũkorwo agĩcaina na jezi na bemwe kũrĩa egũtungata hamwe na kipa ngĩ Brian Opondo na Edwin Simeo. Karaini ka ũrangĩri muthaki mwerũ kĩrabu-inĩ gĩkĩ George Kado egũcaina na jezi namba 6 Yusuf Maenge ũrĩa ũragathĩkirwo nyongerera ya kandarathi agĩcaina na shati namba 25. Dennis Wanjala ũrĩa ũrandĩkithirio kuma kĩrabu-inĩ kĩa Nairobi City Stars nake gũkorwo agĩcaina na jezi namba 17 Mike Kibwage ũrĩa nake ũrerũhirie kandarathi kĩrabu-inĩ gĩkĩ agĩcaina na jezi namba 4. Alex Onchwari ũrĩa ũranyitanĩire na Tusker kuma kĩrabu-inĩ kĩa Mohoro nĩ Youth ndirisha-inĩ ya thũgũrĩ wa athaki gũkorwo agĩcaina na jezi namba 13. Karaini ga gatagatĩ gagĩkuruhania Teddy Dog jezi namba 5 mũgĩmĩkoboco wa bao mwerũ kĩrabu-inĩ gĩkĩ Banzeri Ntosha agĩcaina na jezi namba 7 nake Thomas Omore agĩkĩra shati namba 9 nake Eric Baleke agĩcaina na jezi namba 8. Tũkĩinamia Compass thũgũrĩ-inĩ wa athaki gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya kĩrabu kĩa ligi ya Ngeretha Chelsea nĩkĩrĩkĩtie kwandĩkithia mũthaki Joao Felix Siqueira kuma kĩrabu-inĩ kĩa Atletico Madrid kĩa ligi ya La Liga bũrũri-inĩ wa Spain na kĩmanjĩkagia paundi mirioni 45 ici nĩ ciringi bilioni 5.8 mbeca cia Kenya, kũrĩa nake mũthaki wa Karaika ũrangĩri wa Ngeretha Conor Gallagher athamĩire kĩrabu-inĩ kĩa Atletico Madrid na thũgũrĩ wa paundi mirioni 33 ici nĩ ciringi bilioni 4.2 mbeca cia Kenya. Joao Felix wa ũkũrũ wa mĩaka 24 ũrĩa nĩ mũgũmĩkaboco wa bao andĩkithĩtio na kandarathi ya mĩaka 7 kũrĩa aracokereria kĩrabu-inĩ gĩa Chelsea thutha wa gũthaka ta mũthaki wa gũkomborwo kĩmera-inĩ kĩa mwaka wa 2023 na thutha ũcio gũtungata kĩrabu-inĩ kĩa Barcelona na njĩra ya gũkomborwo kĩmera kĩhĩtũku. Kivombe chatefoka atentamente nzima muthoni wa enaina na waiguane wa enaina tiko enaina kimathako. Kameme Kayuka Mwingi tutioyaga mathako na ithako. Haya tugacokereria mitambo-ini na thagio o ringi ni undu wa SMS iria ciothe turamukira cia ciuria nĩ nyingĩ
na tuguthi na mbere na kugeria gucokia ciuria nigetha tucokie ciuria o nyingi utora kungihotekeka. Turacokia kiuria giki muthuri wakwa handu ane ciringi ona imwe endaga gwika everything. Imagine ginya thoko ni uthiaga ginya guthie gukarithia nyeni arugamite gatunyu-ini atira kanengere ona teni. Turutaga wira hamwe tondu twina biashara na mbeca ithia account yake. Nie ndikire mucara ndihagwo no ndagitia mbia cia nguo kana njwiriri ni ekune maundu macio mange mothe eke ngarigwo atiriri ni nyume wira uyu witu ngarute wira wa ivarua ngie mbeca ciakwa ni njuge ngirihagwo mucara wira-ini uyu nda complain ajuragia atiriri ni kiuraga kwina bata wa no wagura nyeni kana bata ni nyeni wanyita ni hago kerithia nyeni ino jana nirugamite ogwe itinangeri ni mbonaga tonyo adige stress oni undu tocio reke njerie hakwa tondu wamumenyire niguo hana no he undu ngimenya mundu ya hana uguo no endete guthi gukerithia nyeni no wendete ki guthoni ni ciake tondu wewe mutumia ti kurega uregete guthie muthene aregire ai kwi mundu mangi matekwa stress. However mutumia atari na ciringi yake igire ni akohe arito agere ngokaga ni harito muno mwire atiriri wira nduregete kuruta no ni aguconsider agakuhe mucara mwisho wa mweri. Hau no thina mbona atonya kenjugio atumia ingi muno na reke njaririe atumia me kuu nja magatuigua ri ni marutaga wira na athuri ao na tondu wa kwiruta kwinyihia ri athuri manjire niwe wina account ona ti andu eri magigitikira no mutumia ukona akire biashara na muthuri uyu no mutumia ndariona kigiake amwe igwa mundu araiga ni ngeragia kuiya ka account-ini ureia we mwenyewe tondu muthuri ni atwikire ngati na miture waku othe witiriire hau athuri mungienda kurutega na atumia no muthuri acikia muhuko ruto tikurie cia thiko ni maetu atiriri wewe na mucara wa ngiri ciaku cigana ona kuringana na wira ici ingĩ twagisave igathi wira-ini mutumia ucio ni ariganagira na agakena itondu riu ri mutumia ni aretu mabataro tungi egwitura enjara ruhi kana hihi muthuri ni gwendaga nigetha ngaigua control. Yes, we hoyaga mbia tondu igaheo ahoya cia njuri ni aheagwo cia njuri tu na cia nguo enda ni aheagwo no dare muthuri dare datigie seji ya duka tondu arona te kwiyatha mutumia ndeyathaga ni mbia. Okay, sure. Tuge ni meyathaga no meyathe no ni tuge atiriri niguo na me bia ikashikaga uguo o mundu wothe ni akona kaundu getagwo freedom na kwiyatha ti uru hau ni ndenda ukore kwiyatha ti uru no ngaigatiriri he some people na nikiona rimwe biashara cia andu amwe itikuraga tondu andu aya ni magire gu separate wira na aruti a wira na we ni ubatie gukorwo kinyita ka reward ka wira waku ukagia ka mushara tondu ndungikorwo ati mbeca ciothe uragikia muhuko kahuthiraga mwaka mugima utiri kindu weheragio na kinini niguo kagia naka ati ungithie handu no iwe tiriri ndina mushara tondu wahota gwiciria ni uko thondeka mbia nyingi muno nake mutumia waku ri ona he muhe allowance itikirai mwe hamwe muikare thi muge atiriri nturi itikaga salary nikiona makambuni ma manene ri nginya ma director makona salary na niyo ene mawira ukaiguaga hena director salary na hindio ni arimenya atiriri mbeca ici na ciheranite na wira undu wa keri ri ngiga atiriri it's also funny tondu ona we muthuri ri gutia gwitikira gukinyaga handu atiriu we ni urathi gukerithia nyeni tondu rimwe tukirona guku njari ni maita maingi ngiona muthuri handu agikeithia nyeni ri ndiciragia maundu maigana ona ria mbere ngeciria atiri mutumia ake gicagi no kuikara wiki no hindi angamona na mutumia ri itumaga mutumia ucio kamuroro kariwa atiri kahana atia mutumia utuma muthuri wake athia akerithie nyeni na ho ndeciria mutumia arona thina ni ta wega tonye mutumia waku oneke agicenjia tairi ya ngari wikarite ogwo omwe na gentrasire roe cenja nginya mu he mawira ma tumia
na hema wira mathuri gukerithia ni mutumia Nairobi ri kana moika nake ri ti wa muthuri hema ndo wako ni ndikurekereria no akiwa ati no ko muthuri na guo ndumwe athuria no ko ni makwira na thina muingi muno na ungikora na thina muingi andu aingi cio menda ku manage every cent na the best thing ungika ta mutumia ni kumwashua mwirikanie muonie mawira maria murutete hamwe niguo agie na confidence andi ungimuia otherwise mona nego yo hale I hope guono noigana ko heaga mbeca na I hope du he ngui imwe cia atumia wathi kugura ri wathi kugura atugage na guo fulani ne kulituha riu ono guthimate na nio size akuagere atene agathimithania aneke igirira agathimithania bana ino ne jana makona binu ciao etagia kamba kagona enaka baile yako enaka rorigi akua karorigi ukona kama kongo muritha akamushira akwe atembu acha digita ukona ni yako around gacoka agathima ogwa akoha not iwa gathie dukeni na wakaiga ingune za kuwa nayo no le uri na maundu maya ngoja atumia ni very specific ginya marangiri yamba kuhura thimu we yeruka nikiona gatumia ngigukunja ukona mekite makala mangi ukarigagwo no aregurire nguo ino thire yagora brown nikitio erendo na gumenye atiriri mutumia yako hana mujesi mutumia nguo yacuhuka kamithi ni pink na ile thira white kigo what's wrong with you na ne mutheo gorire pene guthimwa thimiro ne muthuri athimete o hips na karorigi tuthi atomithi tukaikiro haha oguo akaigera heto tandatu ucio no tukigathira ne ugutura kana gakegoro karemwe yothe na masafari boots iyo kona family turaikite safari boots he mutumia wako gafurido kanini aigue na tuvesa na tuvia bona gatonya mutumia mwege na bia ari yes mudo reke njuge ni ciakaga mucie makiria mutumia unge ka mutrastera no rega hete mutumia nyunga ya mwana no rehaga mbia mbeca mutumia ni ciagaga muno cimoko-ini make na nikio njigaga athuri atiri trustaga mutumia aku na tuveca mbeca cia mutumia ni ciciagaga ugakora nyumba ni agire tuindo tuingi gutari ni athimithirie giti kawina kamugeka kwina tunyamu gutari mbeca ciake ni ciagaga na ni muteithaguo tiga kuigira mutumia mbeca ciothe tegu muthuri mwatinda biacara muhuko wa muthuri uimbite o wiguage utuko mutumia agacemie hao tondu ramuneonaga tondu ramune okay. Haya, ole geto tana TV ya Joseph Fruit ni gamu ya gikiro kia iguru ne thuiti gamu ne thuiti ya gutanuka na mucamo mwega mucamo wa gugucanjamura na flavors igire njega classic original na strawberry na Joseph Fruit ni yukaga ati na packaging njega oguo na kumeiga muhuko kumeiga hadi bagine gakaneka odo very simple wathi duka-ini ite Joseph Fruit na kumena duka ya kwinawe na guo thogora thogora mwega thogora muhuthu kiama kirugam JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete na we member ona members makarugamirwa wega na magakena JKA imesija na tumesija Jumatatu nginya gatano kwegagara shamania na board chair na Thaya Dance. Karibu sana twegagare na section Koni Wathoita leure thini wa kwegagara ni muthenya Jumatatu nginya gatano kwegagara mitambo-ini ya Kameme FM. Michuki Technical Training Institute ni college ere mwana wa Murang'a na ithomithagia courses ya artisan certificate na diploma na September intake ni radhi na mbere uka uthomere courses citiganite ta mechanical engineering, catering and accommodation, fashion and design, hairdressing and beauty, ICT, building and civil engineering, travel and tourism na driving. Oho ni mani na short courses na part-time certificate courses. Kweyandikithia urafatara grade ya KCSE kuma D- ginyagia C-. Kuregister
tuma rĩtwa rĩaku course ĩrĩa ũrenda gwĩka grade ya KCSE na email address yaku kũrĩ 0727825643 ningĩ no ũtũme email kũrĩ info@michukitech.ac.ke nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 52 mathaa ũkimenyithio nĩ Cascade Institute of Hospitality nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwĩtagwo Confederation of Tourism and Hospitality CTH. Rũrũ nĩruo rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 na no tũcerere Cascade Plaza Vic. Kayo kamoige neka memefem Nekola ito neka memefem Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kamemefem, kamemefem Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Juicy Fruit. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Juicy Fruit. Weharĩrie kũigua tunes iria njega mũno na mũcamo mwega wa Juicy Fruit. Juicy Fruit nĩyo njĩra njega makĩria ya kwambĩrĩria mũthenya waku. Geria Juicy Fruit o mothe ũtũme mahinda mothe ma mũthenya waku makorwo marĩ juicy. Kayo kamoige neka memefem Aya, ke tũrĩkĩrie hau nĩ tuma na ciũria nyingĩ na ciũria ici. Angĩkorwo nĩ gũtwarĩkĩire SMS na ndũnaigua kĩũria gĩaku ndũkaigue wĩna wasiwasi tondũ ti kuga atĩ ciũria icio nĩ twacite tũcigaga tũgacicokanĩrĩria mũthenya ũngĩ wa Thursday tugacoka tugaciũria ciothe koguo we ũtanaigua kĩũria gĩaku mũthenya ũmũthĩ Ngai atũkinyanĩre no gagĩkorwo gĩkĩigua mũthenya wa Thursday. Tũkĩrĩkia pastors no kũria ndĩreyũria tondũ nĩ twakorwo twari ũhoro wa Sara, ũhoro wa Ibrahimu na kĩrĩa tũgũcoketie kĩa mũtumia ũrĩa mũthuri wake rĩu wĩbange tondũ anga gũkũ nĩ gwĩthũkire. Kaũndũ gaka ka Ibrahimu na Hagari na Sara kaũndũ gaka gothe rĩ nĩgetha kũgĩa Ishumaeli Ngai we arĩ ha arũgamĩire ha maũndũ-inĩ maya
Ibrahimu kwa mundu wa wira we Ngai ari ha kĩũndũ-inĩ gĩkĩ ni hakwa pastor atanacokia ingiuga niona gaja nene wĩtwo Ibrahim kayehia kana ingiuga atĩrĩrĩ ti Ngai wamũrĩte oehaga ni choice ya mũtumia wake na nĩ Ngai ndangĩgũforce gwĩka ũrĩa ũkwenda kana ũtekwenda nĩ atũheire ithuĩ kĩndũ gĩtagwo chaguo la bure free will nĩ mũtumia okire na idea ti Ngai na mũtumia hĩndĩ ĩyo nĩrĩ kwaruda rĩ Ngai ngĩgethi na mbere na ũrĩa ũkwenda nĩ ũkuona maciaro morĩa weka oyo watu itua no wonire maciaro matirathi wega akikiuga na ekũmũingata na wĩtĩkie Ngai arĩ mwega rĩ Ibrahimu nĩ aregete kĩoke Ngai kiuga atĩrĩ Ngai akĩarĩria Ibrahimu Sarai yahoya ngethira akĩarĩria Ibrahimu akĩmũrekia mwana ũyũ koguo Ngai arĩ ona tha cia kũcaĩra Ibrahimu tondũ nĩamenyete tuwe mwana ũrĩa ndatuĩte ũgatuĩka wa kũrithi no nĩ kiuga Ngai njĩra-inĩ ĩno rĩ no amenyaga ona wageria tũcira twaku rĩ njĩra yakwa no ĩkarũgama ona wona tũkinyĩte mũico rĩ niĩ ndikinyaga mũico okay tukinyie hau so ngwatanĩro ĩno ya Ibrahimu na Hagari, was it sinful? Of course it was. No menya mehia rĩ. It was a sin. Number 1 mehia nĩ kuma njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩ ta ũrĩa ũngĩikia kara thĩinĩ wa soketi ũhũrwo shock. No menya ti atĩ niwe nĩ ũcio nĩ kũmiss. Actually definition ya mehia rĩ nĩ missing the mark. Rĩu Ibrahim nĩ imire nja wa no Ngai eventually akĩmwĩra ũgũcoka na njĩra ĩno no Ngai rĩ hiena ta ithuĩ ũguo tũkorwo tũrĩ aciari mwana twanona ciana nyingĩ cikĩte mahĩtia ikagĩa ciana na kũniagiragio nĩ mũciari no acoka kona mũciari ũcio bado akamũiyũkia na akamũteithĩrĩria na agakinyĩra ũrĩa endete agacokio cukuru koguo nake Ngai rĩ amenya atĩ nĩ mwahĩtia na gũkũnja no tondũ na mũbango wanyu rĩ I will still do. How come the product of sin ya relationship ĩno nĩ arathimirwo tondũ Ngai nĩ oigire nĩ kũrathima ona Ishumaeli? Ndamenya Abrahamu rĩ nĩ arĩ mũndũ na ihoru nĩ arĩ Ngai na akĩmũhoya no menya Ngai nĩ wa kĩrĩko Ngai nĩ ugaga atĩrĩrĩ atĩ wamũhoya nĩ arĩiguaga rĩu akiuga mwana ũyũ tondũ no mwana rĩ na ndarĩ na mahĩtia rĩ nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ nake nĩ ngamũrathima koguo Ngai nĩ ekaga kĩũndũ ta kĩu. Asante sana pastor. Na Ngai no amene mehia ti mwĩhia amenaga nĩ mehia. Asante Ketuge uhoro Pastor Julius. Uga God bless you. Amen. Na tuthie na mbere na kuhoera mĩciĩ na bũrũri. Asante sana Pastor J. Tuge karibuni kũrĩa Shelter of Love bado twena moya maingĩ na Deliverance. Mwe karibu Sundays. Shujaa Mall. Asante. Ketu magare. Nĩ wĩriragĩria